Gugikia muthenya wa Jumatano, Akenya aria marokete thabarĩ-inĩ ire cia gukuhĩ ona kana cia kuraya matongetwo nĩ kĩmako gĩa kwambatirio kwa marĩhi ngari-inĩ cia ukui wa mũingĩ. Kukuja huku tumekuja na 80 na kitambo tunapanga 50. Kuna difference ya around 30. Niyo ni kitu haikuwa. Kwenda nyumbani sasa tunalipanga 500 na unaona imekuwa 700. Tumependeza tuna 300 peke yake. Bei yetu ya kawaida ni 1000 lakini sasa hii ni 1300. Wateja wanasemaje? Wateja wanalalamika mambo ya bei na biashara nini bado iko chini, unaelewa. Nĩ ikinya akui a ngari cia matatu maugĩte matingĩhota gwĩthema kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta makĩria ma dithũrũ marĩa mahũthagĩra na ciringi 40. Hatuwezi kosa kupandisha gari. Tulikuwa tunabeba na 500, saa hizi tutakuwa tunabeba na 600 ama 700. Kwa sababu mafuta iko juu. Na huwezi weka gari hapa iende Kitui kama haina mafuta. Mpaka ikuwa iko na mafuta. Okorwo maguta matawa matina batirio, mabatirie dithũrũ na betũrũ. Nituona petrol station nyingĩ igĩthiĩ gatukania maguta matawa na dithũrũ nigetha maguta maingĩhe nĩgetha makorwo mena mbeca. Rĩu ithuĩ tũkumia to ngari icio cikwambia gũthũkanga nĩũndũ wa gũtuĩka nĩ ĩratukanirio maguta ma dithũrũ na rĩngĩ maguta matawa. No na makĩambatagĩria marĩhi ma thabarĩ, guoya wao nĩ gũkorwo biacara ciao iria ikoretwo irĩ thĩ igũthiĩ ona mbere kũhinyĩrĩrĩka nĩ gũkorwo Akenya marĩ handũ haceke kĩmũhuko. Andũ a biria tayari nĩ mambia kũhũra thimũ matarĩ maroka stage, ngari nĩ mbeca cigana, ngari nĩ mbeca cigana, ĩra mamenyeka nĩ haicĩte bei itha ahũre thimũ arĩkie shughuli iria kwendaga kana oke athia rĩwe. Rĩu nĩ tũngĩhoya maguta matige kũhaica mũno tũgũtuĩka affected. Tondũ okorwo nĩ ngari tha icio na bei ĩyo tũrĩhagia 1100 tete nĩ ũrĩa ũkoragwo iganĩire mũno no nĩ ũndũ wa competition. Ene marori ma gũkua mĩrigo onao matitigĩtwo na thutha makĩanĩrĩra atĩ onao marĩhi mao nĩ megũthiĩ igũrũ na gĩcunjĩ gĩtanyiheire 30 harĩ 100. Kwa sababu mafuta imeongezeka kwa 25% ama 30%. Ningependa iwe hivyo hivyo. Wanachama wa truckers ningeomba asilimia ambayo tuongeza nayo bei iwe ni 25 to 30. Just imagine if somebody transports goods from Nairobi to Mombasa and uses like 200 liters of fuel, in a return journey that is going to increase with 200 times 2 times 40. That is 8,000. That cost is supposed to be passed to the consumer. And technically that will increase the living cost. Ona cio ngari cia taxi iria ihũthagĩra mĩtambo ya nenda-inĩ ititigithĩirie Akenya ruo rwa maũndũ kũritũha. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ngwatanĩro ya matereba a ngari ici ikiuga thogora ũrĩa wa thĩ makĩria marĩrĩhagia nĩ ciringi 450. Ũhoro-inĩ wa ũkui nĩho Akenya maramba kũhutio ĩmwe kwa ĩmwe kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta mbere ya ruo rũrũ rũtambĩte maũndũ-inĩ marĩa mangĩ manahutania na thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.